Azuri Lai. Dai. Yamalai. Dai. Nyobalai. Dai. Or again, the talk I better, and you are author of the figure, go to the Modum, okay, or again, to the Modum, or the figure to get a hard go to Hirania. More as we talk of Buga, then Amuduri, aha, why did you want all that? Amuduri with all four day, and I don't have to get. I'm going to go to the house. We go to our place, and we get to come out of the maxi, can or am I get my idea? Either my implement, no use to get you to the area to get in our area to get it. Among the data to get ready, President Twito, whom we go back in Atari. There's yet on a positive note. A positive note here, yesterday, I call it Central Kenya, kana my meta about Kenya MPs. Or the man is going to discuss in a corner of Naivasha. Like, like go hua, or the blue eagle. I'm a meti, I'm a tuaro hare anjiri. I'm a raye the muraki ali. No, I'm going to get on my MP. My man is going to make it. Do you move home now? Do you make it the same? Roko to radio ro a succession no atuka hu no atuka president no atuka governor no atuka for the next 4 years ila toka 2022 ana malizi kan ja terere ona ke na say which is very good and positive todo my mp ma guito mo de madukita teru ma ura gita gitere ma ura le ne haruto no makali ya no atere ona duto sione no akoro uhuru agianda perform de Ruto loses chances of becoming the next president. Oguona to make hora to ke hora agita ya Ruto le. No ginya to menye development ni sike to. Aje da fo le sirokire. Jubili manifesto ne to aleto ole to ame to yete. Oko jubili manifesto de ne kwa tele. Iro na ko Ruto na ko to kona modu gero gatagate. Ole to ye no. Tu Uhuru ya soki ya radia uhuru wa zoko ya ino ya gizurai wadu nima adwasi yore mudu watura hali ya zoko maa hili osi ya keki ya kedi ya kili ya redi ya nemukulima wa kawaida aredi ya kili ya redi ya zoko maa na adwasi ya kajere huzile uhuru suwadi zile ni ya kili ya okoro busy edheresi ya nasi ya kili ya kule ya adwasi yone ya magi ya maa na merima tatu matano giri akino kawaga mucie na mutu ena kindu ya kuriyo agithii kuiya no ndire nae waititoro kahari kuiga ati thoko ni irako ru handu ameheru cini no ndumehete notice it's very bad wahire kumonia tuguthie haria urutire biashara yaku haria for the time being igu twake thoko thoko erike tumuigirie haria ugu ena isu igira tuiga atiriri andu aria mae ku githurai mono ni kuria maimite ati tondu riu ona thoko yo ari ka ri ikahe wa ndura basi ari gwe thukara ina ari megite ABCD githura ina tauni thuthi ku hinia ta Nairobi ni ra kuria ndo ire gibande gya kwai kondo ire na kugwitu gicagi ngo ndra ciari ona kugwitu mwithi ko de gikire wa mwithi ko gya de gitona ku ugo gatoku kana na whatever chani na ku no ni tari ndo ire kya mu thufare wa ne ka to ni ku get to read and I'm going to read it. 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 I'm going to read it
wothe no wake abu oguo ri nierwa tiri biathara ni yaku wetu uko yo prati no ti andu ake marutu na ku guto no kuri andu makiguite maciari ri gugithurai no maturaga kaji andu maturaga mombatha na maturaga kuri akungu itanarike tondu muthe ndikwenda kwaria muno ni ngwenda kuhutia uhoro uraririo ira ni muthuri ugwitwo Raila Amolo Odinga ari uhoro wa dynasty na whatever. Well, it's very tricky. Dynasty, don't tell us. Every Kenyans know who is a dynasty, who is not a dynasty. Now, I don't know if you have a dynasty, don't know how to work. Eone to agire uko to discuss. Ngo tigere ro hau, ngo na gere muthuri murata tige bitu wa muirani. Na wati ndike hau hangi. Ni wega muno mwara njuko na thai bururi itu. Thai. Thai kire nyaga. Thai. Thai ando itu ambare ya mubi. Thai. Vere ndira pa gucokeria ngatho andu ara matunyitaga baru tondu tigane inywe. Ana inywe rimwe tuigua tukuhorerekeire no mugatuongerera hinya. Na nikyo turamucokeria ngatho muno. Todo nekedra murikadia bururi wito kuma kura kaunti ya Narok ugagera kajiado ugokira Nakuru ugokira ginya ugakinya kura kaunti ya Samburu kuhakana kuria kunu ku bururi wage maraiki pia guothe ugereire kunu ku bururi wage mwakinyete na ni andu acio ndiracokeria ngatho tondu wariri tiga na inywe ni inywe na mutuhe a topics ira mukwenda twarie taru kwe maoni maingi tuhetwo muno na ciothe tũthiaga tũkĩibangĩte na mũtaratara ũrĩa ciokire mbere na rĩngĩ ũngĩkorwo he mũndũ waheanirie ũndũ akaigua tũtiũcoketie rĩ tũromagĩrĩra orodha ya maũndũ marĩa marũmanĩrĩire rĩu ndĩramba gũcokeria ngatho arĩa matwĩroragĩra na arĩa matũheaga maoni mao na arĩa matũmagĩrĩria nĩgetha bũrũri witũ na mbarĩ itũ yage marĩ tũthiĩ na mbere kũnyitana. Thank you mũno mwara wa Njũgũ na no raise issue very important tondũ maũndũ mau wothe wa highlight nĩ maũndũ ma kũnganisha bũrũri witũ nĩ maũndũ ma gũtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Rĩu niĩ ndĩ haha ũmũthĩ ũyũ rĩ na niĩ he maũndũ ndĩrorĩtio nĩ andũ maigana kadhaa atĩ bũrũri witũ wa Gĩkũyũ rĩ na wage marĩ nĩ kĩĩ kĩratũma atĩ arũme aitũ anga nĩ matuĩkire very weak ũhoro wa harĩa kĩrĩ-inĩ nĩ mũrakĩmenya nĩ ha. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ nyuma na solution kana nĩ nyuma na maoni o marĩa ndĩra-advice-ĩtwo no andũ. Niĩ nĩ mũnjũĩ na nĩ mũĩ rũrĩrĩ rwitũ rĩ nĩ tũkorwo tũhũrĩte na mamũndũ metagwo ma East Africa metagwo manaijũ. No ũmũthĩ ũyũ reke twandimĩte mamũndũ mau marĩaga ikwa makarĩa ground nuts na mĩanga rĩu ũguo nĩ makoragwo mena mahinya ma arũme na cashew nuts nĩ makoragwo mena hinya ma arũme no bũrũri witũ wa Gema reke ndĩmwĩre na twĩyarĩria athuri nĩ mũramenya ũrĩa ndĩraria. Tũithuĩ tũrĩaga nyama tu tũkarĩa nyama choma tũkanyua macohi ona kachumbari kau tũtirĩagwo rĩu ithuĩ tũrĩaga nyama choma na ngima kĩrĩ ũguo no tũtirĩa nginya greens. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ngwenda kũririkania rũrĩrĩ rwitũ tondũ tuga ithuĩ nĩ gũcokanĩria rũrĩrĩ mũgĩkũyũ nginya guka tondũ nĩ ndikaga kũrĩa mami aciarĩtwo guka arĩ na atumia atano na gũtirĩ mũtumia ũtarĩ na ciana ithano icio nĩcio iria nyinyi ũrĩa waciaraga mũgwanja. Ũmũthĩ ũyũ arũme arĩa me Kenya ona mangĩigĩrĩra atumia acio atano gũtirĩ ũngĩhota gũkorwo aciarĩte ciana icio atĩ o mũtumia na ciana ithano ũrĩa ũngĩ na ciana mũgwanja ona matirĩ na mahinya mau tondũ arũme a Kenya ndagĩka ĩno rĩ nĩ ũndũ wa gũte mĩhĩrĩga rĩ na haha ti itherũ rĩ ho twateire mbaũ nĩ gũkobia mĩtugo ya ũthũngũ atĩ tũgĩũka tũka introduce atĩ ũkĩrĩa breakfast rĩ atĩ ũrarĩa bacon ũrarĩa ga sausages ũrarĩa ga chirios ũrarĩa ga matumbĩ kĩrĩ ũguo raji nĩ spaghetti rĩu rĩ ona maũndũ nginya ma harĩa ma athuri rĩ athuri maikarire spaghetti nĩ mũkĩũĩ spaghetti ya gũthũ nĩ korugarĩ rĩ ĩgũaga ũguo ĩkaga ũguo na ũguo nĩguo athuri makorwo maikarĩte a mũgĩkũyũ ndagĩka ĩno
Rĩu ũrĩa ndĩrenda kwĩra athuri a Gĩkũyũ rĩ na bũrũri wa Gema rĩ, irio cia mũgema ciarĩ mwere, nĩyo millet, sorghum, nĩguo gĩmbĩ, makarĩa indo ta ikwa, yams, makarĩa marigũ, makarĩa indo ikwa, ino mboco, icio nĩcio indo cia kũhe andũ, na nginya njũgũ karanga, nĩcio indo cia kũhe arũme ma hinya. Na ũngĩkorwo ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũrĩa mũgema ũrenda gũcokia ma hinya, nĩ ikarage na indo icio ndagweta hau ũguo. No icio ingĩ atĩ mwenda gwĩtue kũrĩa atĩ twathiĩ kũrĩa nga pizza kũrĩa, kwanja pizza gĩa Kenya kĩrugagwo kĩho kĩnoru, nĩ mũtu kĩihũrĩte gĩtungu, irũ. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ mastachi ũreyongerera. Na hingo ciothe arũme nĩ mũĩ, thũ nene mũno ya mũndũrũme nĩ kĩndũ gĩtukanĩte na cukari, kĩndũ gĩtukanĩte na starch. Kĩu nĩkĩo kĩragũtua mũndũ weak. Na nĩkĩo ũrona tũproducire mũndũrũme very weak. Ndangĩhota gũperform, na nĩkĩo ũrona atumia aitũ rĩ, nĩkĩo ũrona magĩthiĩ kinya kũrĩa Western, nĩgetha atumia Baruya rĩ, athuri a Baruya rĩ, nĩo maramoya, nĩ tondũ acio rĩ, kũrĩa nĩ kũrĩagwo ũgĩmbĩ, nĩ kũrĩagwo millet kĩrĩa ũguo, nginya ona kũrĩa kwa Jaruo rĩ, nĩ ũndũ wa gakima karĩa marĩaga na kĩrĩa ũguo rĩ, mena mahinya marũme gũkĩra arũme a Central Province, kana thĩiniĩ wa Mount Kenya region. Rĩu rĩ, ĩno yothe ĩrehetwo nĩ mĩtugo ĩno twaigire atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũrĩ andũ so civilized, atĩ tũgĩtiga mĩtugo itũ ya Mũgĩkũyũ, ya mũndũ wa Gema, atĩ tũkĩkawa mĩtugo ya athũngũ. Athũngũ nĩkĩo onaga mena mathĩna marĩa menamo rĩ, athũngũ matihotaga kũrũgama, athũngũ matihotaga gũithĩria, matihotaga kũhinyia, manjia kũruta wĩra. Rĩu rĩ, na ithuĩ rĩ, thĩiniĩ wa civilization ĩno twereheire rĩ, atĩ nĩ maũndũ mao tũrakwaya rĩ, rĩu ũguo twakwaĩte maũndũ mau, na nĩmo maũndũ marĩa mawikenete. Na Mũgĩkũyũ emenyerere mũno, tondũ tugaga atĩ nĩ ithuĩ aingĩ bũrũri wa Kenya, no gũtirĩ andũ mekũnyiha, na nĩ manyihĩte nginya ndagĩka ĩno, nginya ona nĩ irio iria tũrarĩa, nginya nĩ ũrĩa twĩkaga maũndũ maitũ. Na nĩkĩo tũ question atĩrĩrĩ, ona ndini ĩno twareheirwo rĩ, ĩtũtwarĩte ha? Tondũ ũngĩkorwo he ndini na nĩ kũrĩkĩria ndĩrakĩrĩkĩria mũira njĩtĩte wabũrũri wa mbunge rĩ, niĩ njũĩ ndini ya gũteithia andũ nĩ ĩrĩa ĩramera atĩrĩrĩ, mwĩ gũkũ thĩ rĩ, mwagĩrĩirwo gũikara ABCD. No ndini ĩramba gũtwĩrĩra kũndũ kũngĩ rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ kuo agacoka rĩ, niĩ ndini ĩrĩa ngũ subscribe nĩ ĩrĩa ĩranjĩra atĩrĩrĩ, rĩaga irio ici nĩ ũgũkorwo strong, ĩkaga ũũ nĩ ũgũkorwo strong. Na tũgetha tũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ twĩragĩrwo rĩ, nĩ ndini ya Mũyahudi, na ningĩ nĩ ndini ya Mũyahudi, ĩyo ti ya Mũgema. Tũkũranie maũndũ, gũtirĩ o rũrĩrĩ rũtarĩ ndini yao na wĩtĩkio wao. Nĩkĩ gĩtũmaga atĩ ndini ĩmwe rĩ, nĩyo tũkũreherwo atĩ ĩtuĩke nĩyo ĩrakonka ndini iria ingĩ, na ici ingĩ igatugwo nĩcio puzi. Rĩu nawe wabũrũri wa mbunge rĩ, ũgĩtwarithie hau hangĩ. Nĩ ndaigua ũmũthĩ wĩna ũhoro, nĩ ndakena mũno, niĩ rĩ, niĩ nguga atĩrĩrĩ, hingo ciothe niĩ nyendaga hingo ciothe rũrĩrĩ rwitũ rũgaikaraga twĩ top, twĩna hakiri na analysis njega, tũkahota kũ brainstorm mathĩna marĩa twĩnamo. Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici ngwendaga thiĩ direct njuge hena andũ makoretwo magĩtwĩ inbox, na he mahĩtia ndĩrarĩtie last time, ndaugĩte kanitha wa mũthuri ũyũ wĩtagwo JJ wĩ kũrĩa Rwaka kana Mũcatha, ndĩrakoretwo ndĩrerwo ũkoragwo Kahawa West. Nĩngũ apologize, ndiroĩ ũguo, no nĩ thengio mũno nĩ kwĩrwo nĩ mũndũ ũcio. At the same time ndĩrerwo mũhiki ũcio ndĩrugĩte Black Beauty we dimples mũthaka mũno, ndĩramwĩtĩte Destiny, Denise, no nyingĩ etagwo Destiny, ndĩrerirwo na Denise nĩ kazini yake, which means that no nyingĩ that issue is you got the message. Rĩu niĩ rĩ, nĩ ndĩronire rĩrĩ, Kenya rĩ, tũrarĩ na kaũndũ gaka atĩ hena ndege ĩraumire Nairobi, ĩrathiĩ Amerika, ĩragwa Amerika 15 hours. Niĩ kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ, you see, niĩ ũguo ndiuga ndendaga rũrĩrĩ rwitũ tũkorwo na hakiri na tũkorwo na analysis, tũrĩ acanũku,
na tudikahwa ho eto digakirio dreda komwero muthi. Let's not be lovers of symbolic issues. Tukakorogwa tuedete maudu symbolic maudu matagito teithia. Dege erathire ri irahurirwo profile ne politics ati Kenya ni rathire the for the first time ginyona Jeff Koina ngeri arare dege ine iriku. You know. But let me tell you, did you know that Kenya Airways is not even Kenyan? Kenya Airways is not owned by Kenya. Pride of Africa. It is the pride of Africa, the one we call Kenya Airways. You Kenyans, you should understand that is not a Kenyan carrier. It is not owned by Kenya. Kenya government only owns 48.1% of the Kenya carrier. The rest is private people. Chris Kirubi, Mamangina, KLM, you know, those are the people who owns. In fact, Reda Kumwira Terere, you Kenyans, if you didn't know, Degeno Ere to 787 Dreamliner, Era Dire, US Kuma Kenya. It might be owned by Mamangina or Chris Kirubi. It is not a Kenyan flight. Nanehola Huneo Igua Giga Terere. I mean, when are Kenyans going to understand? You see, let's not love symbolic issues. Degeo tia Kenya, Jeff Koinange is a bootlicker of the highest level. The Koinange family was part of the Kenyatta hierarchy of enslaving Kenyans again from colonialism. Jeff Koinange osho mura amonara virena degeo ri. Anato waliru hau, that is the government project. Yako geri yako kuonania atenitoko benefit. Na flight or the cure any to benefit here. You correct me, but me I don't know. The flight to New York and back to Kenya, if that is the trend that is going to be, maybe some few Kenyans might get rich. Benefit. But as a whole nation, if we do not own the flight, you see, Ethiopian Airlines is owned by the state, 100%. The Ethiopian airline is owned by the state 100%. Look on your tour, celebrate as a state, as Kenyans. At Kenya Airways is Kenyan, then that is another thing. Let me assure you one thing. Tareure, no na Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines re, tor ne adri kari re. At least you know how to kugat re. Kumagi omode re. Nitori yoyaga igoti flani kana besa flani tukashikira mashukuru ine tukashikira divitali ine tukashikira transport ine, but the Kenyan government and the challenge Uhuru Muigai Kenyatta, he cannot do that. You see, what we can celebrate as Kenyans is that if the United States government today, through Uhuru Muigai Kenyatta, magiugane meheri ya visa, that Kenyans can travel to the United States visa free. That's an achievement. It is. It is an achievement. That one I will agree is an achievement. Noni gioli mwe wako gata hea gata hea karobo kile kumaje ike ye. Karadhi karala ndi Amerika. Atekena Jeff Koinange. Ukubafu osho muto tigidhie. Don't sell nonsense to Kenyans. You can teach unconscious Kenyans. Or you can cheat unconscious Kenyans all the time, but you cannot cheat with the community, the conscious community of Europe. Don't project that you have made something good for Kenyans. You've just made Chris Kirubi rich, you've made Mamangina rich, and you've made KLM rich. Kenyans own nothing in Kenya Airways. So don't celebrate that you have a Kenya Airways carrier as Kenyans. And I'm sorry, I have to tell you the truth. Leule, dikwari horo chwa Kenya Airways muno oi. Nekweta awechoki horo nige hariri. Hari maudu maya ma. You know, we netuka ga atiriri. Netu hete ite yo. Talu nejigu adu makiu ga atiriri. And this is the second topic. Nejigu adu makiu ga atiriri. Ati ya, you know. Nye ni dehe tegiti yo muno, mie self-respect myself. Nye leke gwele, mie najipatie shima sana. No, you go, no makikogu. Ati mie self-respect myself. Let me talk about respect today.
Respect. If you self-respect yourself today, you don't cheat yourself. You don't lie to yourself. Then it means you don't self-respect yourself. And I want to talk about this. When you kora gori very offensive on the government, no, because me I believe Uhuru Muigai Kenyatta ni araigua fio, his hand tied. Ati dirahota kusejia maudu, then he should be in the forefront of saying that this constitution, na maudu maniangi dirahota live through, matirahota ni dutewe irawakwa. But you see, it means Uhuru Muigai Kenyatta does not respect himself. You are not supposed to lie to yourself that you are going to change things, and lie even to Kenyans that you are going to change things when you cannot change things. Me, I'm an abolitionist, like I said. I had read that to abolish system, that constitution. And Kenyatta wants to work within the constitution of Kenya. Those are two different parallel issues. And I want to make it very clear. At the near date, me, I'm supporting anybody who's against the constitution of Kenya. The constitution of Kenya, it is enslaving Kenyans. Niratuma Kenyans, maka hodira besha nyingimuno, cheigoti, na mauduma agava, natalu nilagwete, kaparo. Kaparo tumuli haga besha siyake. What does it do for Kenyans? Yeah? My MP must own the money, my MCA should own the money. Why do we have to go for that whole constitution? Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta should be in the forefront as the president of Kenya, trying to remove this constitution which is enslaving Kenyans. Me, I'm still calling for a revolution in Kenya. A revolution is a mental revolution. I want Kenyans to have a mental revolution. And a mental revolution is what is going to set us free. They wouldn't run out of my campaign in 2022. I don't know, prime minister, but it is for us Kenyans to decide. Can you get a horror how? Now you get you Kenyans. Rule it to make a Toya Sanoku, to make a Toya on top, and to make a Toya Mac. Kiroro Manyabo, Kiroro Manyabo, Kiroro Manyabo, I die.